Thaura Magathiti. Thaisho gwenithe mwagatigaria ndagika 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri mũgwanja mweri-inĩ wa kana tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ndĩna ngathĩti igĩrĩ ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 Echoes of Silence ngathĩti ĩyo nĩ gũtarĩria na tarĩria rĩu gũtirĩ na ndũmĩrĩri o yothe kũratuĩka ĩngĩtaũkĩka ta ndũmĩrĩri ya gĩũteti ĩgwĩtĩkĩrio thĩinĩ wa drama cia mathukuru irambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa Nyeri County mawatho nĩ macenjetio megiĩ drama festivals ici nĩ drama iria ikoragwo na nyĩmbo ikoragwo na dances na ikoragwo na mathako ma ngerekano maũndũ mothe mangĩtaũrwo tarĩ maũndũ megiĩ ndũmĩrĩri ya gĩũteti maũndũ macio mothe rĩu nĩ megũikio nja ona thukuru imwe nĩ cicokete igaikio nja nĩ ũndũ wa kuoneka ciĩna ndũmĩrĩri cia gĩũteti gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekĩka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩrĩga kuona megiĩ ithako rĩtagwo Echoes of War rĩrĩa rĩandĩkĩtwo rĩrĩa thukuru wĩtagwo Butere Girls maũndũ magacenjia na njĩra nene mũno nĩ ngũgũtarĩria Oria ndeto ici iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation ngathĩti ya The Standard of course he knew ngathĩti ĩno rathiĩ na mbere na gũtarĩria gĩcanjama kĩgiĩ maguta gĩkĩ nĩ gĩcanjama kĩrathiĩ na mbere na gũtogotana ngathĩti ĩno ĩgatarĩria gĩcicinga kĩa mĩcemanio ĩrĩa yekĩtwo nĩgetha maguta matakinyanĩirie ikĩro macoke gũtuĩka nĩ gũtarĩria kĩnyambĩrĩrie na ngathĩti ĩno gũtarĩria ndeto ici ciothe ngathĩti ya The Standard wagi wa maguta mweri-inĩ wa gatatũ warĩ hakuhĩ ũtuĩke gĩthĩna kĩnene kũrĩ bũrũri ũyũ wa Kenya ũyũ nĩ ũndũ ngathĩti ĩno raiga nĩ wonanirie ũgondereru mũnene wa kĩwĩra thĩinĩ wa ministry ya energy no ndeto nĩ ironania atĩ mathĩna maya mothe nĩ moyo nĩ minister wa energy wĩtagwo Opiyo Wandayi ngathĩti ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũnyita marũa mothe marĩa mandĩkĩtwo na ĩkona minutes ya mĩcemanio yathiĩtwo o kuma kĩambĩrĩria kĩa mĩcemanio ĩyo o nginya hĩndĩ ĩrĩa gwacokire kũrehwo maguta mathũkanu maguta marĩa maracoka kũmenyeka matiakinyanĩirie ikĩro mweri 25 mweri-inĩ wa gatatũ nĩguo gwacokire kũheanwo rũtha rwa kũrehe maguta maya ona gũkĩmenyekaga wega atĩ maguta maya matiakinyanĩirie ikĩro cia gũgĩkorwo makĩhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ gũtirĩ ũndũ oro no ũmwe minister atoĩ maũndũ mothe nĩ amamenyaga nĩoĩ maguta maya marehagwo nĩoĩ matiakinyanĩirie ikĩro na minister we mwene agĩcoka kũiyũkia ũrehi wa maguta macio marĩa kũmenyekete biũ atĩ marĩ na ikĩro ũgwati cia sulfur na manganese ĩrĩa ndĩrakwĩrĩte mũthenya wa ira nĩ gĩcũngĩrĩrio kĩmwe kĩa mũrimũ wa cancer ona kũratuĩka Minister no maguta maya marendio goro gũkĩra thogora ũrĩa ũkoragwo wĩ wa mũtaratara ũrĩa wa gĩthirikari wĩtagwo wa G2G no minister ona kũratuĩka no we wacokire gũtigĩrĩra maũndũ maya mothe atĩ nĩ makinyanĩra na nĩ mathũka nginyagia gĩkĩro kĩrĩa tũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ no minister nĩ karoneka atĩ ona maũndũ magĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩrio we ndarĩ na kĩeha ona ndarĩ na merirwa no arathiĩ na mbere na kũruta wĩra wabici-inĩ arĩa makoretwo magĩkuithio mũtharaba na arĩa macokete kuonithio ruo nĩ andũ arĩa magĩtwo nĩ abithaa nini thĩinĩ wa ministry ĩno ya energy reke ngũhe ndeto ĩno wega tũrĩa ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard mweri ũcio ũrathirire mweri wa gatatũ ũgĩũka kũinĩkĩrĩra Kenya ĩrarĩ ĩkore gĩthĩna-inĩ kĩnene kĩa maguta na gaka ngathĩti ĩno rĩgati kaũndũ kanini tondũ kũratuĩka economy yothe ya bũrũri wa Kenya ĩrarorete kũrũgama tondũ ĩno nĩ economy ĩkoragwo ĩgĩtwarithio mũno nĩ maguta marĩa metagwo ma diesel no thĩna ũyũ wothe warehetwo nĩ ũtingiaru wa kũremwo wa kĩwĩra kana ũtingiaru wa kĩwĩra wa minister wa mahinya wĩtagwo Opiyo Wandayi ũyũ nĩ minister waremetwo nĩ gũthũrima kandarathi ĩhetwo kambuni ĩtagwo Gulf Energy na ho gũkoneka minister nĩ aremetwo biũ nĩ kũbanga mĩbango ya ũthaitĩri wa maguta nĩ kũratuĩka atĩ nĩ ũndũ wa thigũkũ ya Easter ĩrakinyaga demand ya petrol nĩ ĩrongererekete na gĩkĩro kĩnene gĩa 20% no petrol yakinyĩte handũ ĩgathira biũ ũndũ wacokire gũtuĩka kĩmako kĩnene kũrĩ abithaa gĩthirikari o nginya ndeto kumbũka atĩ thirikari nĩ yakinyĩte handũ ĩkona petrol ĩgũthira yothe tũgĩũka gũkinya mweri-inĩ wa kana mweri ũyũ tũrĩ kũratuĩka atĩ thirikari nĩ yetarĩte mathabu makona mweri igĩrĩ igĩkinya bũrũri wa Kenya ndũgakorwo nginya itata rĩa petrol hĩndĩ ĩno nĩrĩo gwacokire gũkorwo atĩ nĩ kwambĩkwo ihenya inene kana nĩ kwambĩrĩrio ihenya inene rĩrĩa rĩtagwo rĩa mũmirito na abithaa nene ya gĩthirikari nĩ mageragia gũthondeka deals nĩgetha gũtigakinye handũ bũrũri ũrũgame atĩ nĩ ũndũ wa wagi wa maguta maratathi marĩa ngathĩti ĩno ĩrĩkĩtie kuona nĩ maronania wega ũrĩa kambuni ĩno yagwetwo ya Gulf Energy yagire kũrehe maguta ĩno nĩ kambuni ĩhetwo wĩra wa kũrehe maguta no kambuni ĩno nĩ yarĩgire kũrehe maguta na maguta marorete gũthira biũ nĩguo gwacokire kũgĩa ihenya inene na haha nĩho gwacokire gũcũngĩrĩria kũrehwo petrol haraka gũgĩcoka gũtuĩka atĩ mũtaratara wa kawaida ndũngĩrũmĩrĩrĩka na maũndũ magĩcũngĩrĩria na petrol ĩno ndĩragweta ĩtakinyĩire ikĩro gũtuĩka atĩ nĩ yarehwo bũrũri-inĩ wa Kenya ngathĩti ĩno ona nĩ yonete marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ kamĩtĩ nene ya ũgitĩri ĩno nĩ kamĩtĩ yandĩkĩte marũa maya kũrĩ mweri 9 mweri-inĩ wa gatatũ marũa macio nĩmo mahete ministry ya energy rũtha rwa kũrora ũrĩa gĩthĩna kĩa maguta kĩngĩhana gũkũ bũrũri-inĩ na makaheo rũtha rwa kũrora ũrĩa mangĩthema gĩthĩna gĩkĩ kĩa wagi wa maguta na ministry ya energy hĩndĩ ĩyo
Ene acokire kwirwo eke uria wothe ngihota ona kungikinya ati ni gwikorwo igitia maguta nja wa mutaratara uria witagwo wa githirikari wa G2G. Ministry nayo ni acokire kwambika maundu maya na igicoka ikihanyuka riu hindi yo maguta kuratwika hindi no ministry yahanyukaga maguta manyihite biu na kadarathi ni acokire kuheo kambuni itagwo One Petroleum na kambuni igi itagwo Oryx Energies nigetha kambuni ici irehe maguta ihenya ni undu wa githina kiria kiarorete guikorwo githi na mbe na kuhiriria bururi-ini wa Kenya. No haha koneka thina munene mbere wagi wa uhoti wa kiwira wa minister gukoneka ni agondereire wira-ini tondu korwo minister ni ari iguru ria maundu maya mothe no ko tutingirario horo wa mathina maria turaririria muthenya wa mothe na ningi wa keri ni haroneka utingiaru wa kambuni no itagwo Gulf Energies ino hetwo wira wa kurehe maguta no magicoka gukinya handu ha kurehera bururi thina tondu nio magire kurehe maguta ihinda riria rietikaniirio. Ino Gulf Energies ni kambuni hetwo kadarathi ya urehi wa maguta bururi-ini wa Kenya. No kambuni ino ni yakinya handu ni yaga kuruta wira wayo undu uyu niguo watumite nginya bururi wa Kenya wende kuruga macini ni undu wa wagi wa maguta. No kiriga kinene kiria kiha muthenya wa mothe ni ati gutire uthuthuria uri ureko wa kumulika umuci wa kambuni ino ya Gulf Energies na kuratwika thina uria wi haha ni ati kambuni ino iri o kuratwika iri o mutaratara-ini ati no ikorwo igithie na mbe na kuheo wira wa urehi wa maguta bururi-ini wa Kenya. Koguo kiundu giki gitire kirahota gutaririkira uria kambuni ino tari yathuthurio uria yaremirwo ni kurehe maguta bururi-ini wa Kenya no na kiundu giki githi na mbe na gukirirwo. Kambuni ino iri o mutaratara-ini wa gutwika ine imwe ya kambuni iria iraheo wira wa kurehe maguta bururi-ini wa Kenya. Haria githina giki kia maguta na ugwati uria wariho ni undu wandikitwo wega mendeti-ini cia micemanio gicecenga. Ino ni micemanio yekagwo ni kamiti nene itagwo National Supply Chain Committee. Gatheti ino ni yonete ati ni kwari ni micemanio mweri 18 wa gatatu mweri 24 na mweri 25. Micemanio ino yatongoretio ni Ministry ya Energy na hamwe na ngera mathiite micemanio ino ni micemanio yathiitwo ni afitha nene kuma kambuni-ini ya Kenya Pipeline Company. Ni hari na afitha kuma ruhonge-ini rwa Epra na ni hari na arugamireria kambuni nene iria ikoragwo uhoro-ini uyu wa wendia wa maguta. Thina haha wari kunatwika wari murigo umwe wa maguta uria wari ureho ni kambuni ino ya Gulf Energy. Mari maguta tani 85,000. Maguta maya mari meri-ini itagwo MTL Apollo na kunatwika meri ino yari kinye gutathiete muno kana guthiete muno ndigakirie mweri imwe mweri-ini wa kana. Koguo kambuni ino ya Gulf Energy ni yahetwo wira wa kurehe maguta na magacoka gutwika ati maguta ni mekiritwo meri-ini ciari tani 85,000 na gwacoka gutwika ati maguta maya nigetha gutigakorwo na thina wa unyihu wa maguta bururi-ini wa Kenya mari makorwo magikinya guku bururi-ini na makorwo mabokoretwo gugikinya mweri-ini imwe mweri-ini wa April. No hindi ya mucemanio ucio kambuni ino ya Gulf Energy ni acokire kuga ati meri ino yao ina maguta no yage gukinya ihinda riria yatanyitwo ati tondu ni kwagite na mathina ni undu wa kwaga njira ya bata ya urehi wa maguta iria itagwo Strait of Hormuz ino ni njira higitwo ni undu wa mbara iria irathi na mbere bururi-ini wa Iran. Koguo ino kambuni ya Gulf Energies hindi ya mathite mucemanio ni moigire no wikorwo kwina githina na meri yao iria ina maguta yahota gukorwo ndigukinya bururi-ini ihinda riria ringi gikorwo ni rio ribatie gukorwo rigikinyio maguta. Gukiranwo kana gukiuranio kiuria ni atia gugwikwo. Kambuni ino ya Gulf Energy hindi yo nogo yacokire kuga ni yabanga meri ngeigire nini makiuga ni mabanga meri itagwo MT Varari Roma iwe ngina yetagwo MT Force Mercury na meri icio kuratwika CCR ciari na uhoti wa kurehe maguta tani 76,000. Haha tayari ni hage na utingiaru wa tani 9,000 no gaka ni kaundu koneka kagiagirira tondu maguta matingiagikinyira handu ha gukiinikirira na guthira biu bururi-ini wa Kenya. No de twigicoka guthuka makiria gukinya mweri 19 mweri-ini wa March. He marua maroneka ni mandikitwo ni kamiti ino gugwetete kuri peers witagwo Mohamed Liban na maguta marua maya magacoka magakoberio ruhonge ruru rwa maguta rwa Epra. Gukirwo beturu iria ifururi-ini wa Kenya ndingiikara thikũ 11 riu maundu ni mambiria guthuka. Koguo ni mandika marua na ni moiga beturu ni kuoneka ironeka igithiririkira na ndinginina ona thikũ 11. Thikũ icio 11 ni kuga bururi warorete kuruga macini ni undu wa wagi wa maguta. Gwatarwo mathabu ni kuonekete ati beturu igigukorwo igithira biu mweri 30 mweri-ini wa gatatu. Wadai ni umwe wako feidio marua macio ogwo maundu maya mothe mathina uria wangethire bururi wa Kenya. Minister wa Energy witagwo Opio Wadai gutire udoro no mwatamenyaga marua mothe makiandikwo ni makobagirio wabici yake. Kambuni ino
ya Gulf Energy onayo nĩ acokete kwĩrwo thĩna ũrĩa ĩrorete gũtobereria bũrũri wa Kenya na makĩandĩkĩrwo marũa mangĩ marũa maya mandĩkĩirwo maũrĩtio moige kana mena mũbango wĩho wĩgiĩ ũrehi wa maguta rĩu haha maũndũ nĩ mambĩrĩirie gũthũka thikũ igĩrĩ igĩthira kambuni ĩno ĩtacoketie marũa mangĩ rĩu ma matũkũya magĩcoka kwandĩkwo nĩ department ya petroleum maya nĩ marũa mandĩkĩtwo kũrĩ CEO wa kambuni ĩno ya Gulf Energy etagwo Charles Nyakundi koguo marũa mangĩ nĩ macoka gũcokio tondũ thikũ igĩrĩ nĩ ciathira kambuni ĩno ya Gulf Energy ĩtacoketie marũa marĩa mandĩkĩirwo mbere kwĩrwo kana mena mũbango wa ũthaitĩri wa maguta tondũ bũrũri wa Kenya warorete gũinĩkĩrĩrwo na gũthirĩrwo nĩ maguta biũ marũa macio monekaga me ma kĩng'ũrĩko tondũ thĩna wa maguta nĩ ũnenehire na kambuni ĩrĩa ĩhetwo wĩra wa kũiyũria mũthithũ wa maguta kambuni ĩno nĩ yaregete kwaria biũ marũa-inĩ maya nĩho thirikari yonanirie rita rĩa mbere atĩ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mang'ethire bũrũri wa Kenya thirikari nĩ yonanĩtie wendi wa gwĩka kĩũndũ gĩa gũtagarara mũtaratara ũrĩa wĩtagwo wa G2G maũndũ-inĩ maya megiĩ ũrehi wa maguta haha rĩu ũhoro wahanaga tarĩ ũhoro wa emergency Gulf Energy Muthiaine nĩguo macokire gũcokia macokirie marũa kũrĩ mweri 21 mweri wa gatatũ na magĩcoka gũtarĩria thĩna ũrĩa marĩ naguo makiuga meri yao nĩ ĩgĩte mathĩna biũ maũndũ nĩ marema atĩ hĩndĩ ĩyo magĩcoka makiuga meri nĩ ĩbokeretwo maguta no njĩra ya kũrehe maguta nĩ yacingimanĩte ĩrĩa ndagwĩta ĩtagwo State of Hormuz makiuga meri ĩna maguta no gũtirĩ na njĩra ya kũgereria maguta nĩgetha maguta maya macoke gũtuĩka nĩ megũkinya bũrũri-inĩ wa Kenya nĩrĩo kũroneka bũrũri hĩndĩ ĩno wathiĩte kũrũgama nĩ ũndũ wa wagi wa maguta thirikari ĩkĩona rĩu maũndũ nĩ mathũkire ĩkĩũria kambuni cia maguta kana no iteithĩrĩrie rĩu kambuni ingĩ rĩu thengia wa kambuni ĩno ya Gulf Energy koguo thirikari ĩkĩũria kambuni ingĩ kana no ihote gũteithĩrĩria na ũndũ ũyũ wa ũrehi wa maguta rĩu ĩno nĩ ĩrĩa ĩtagwo emergency tender kambuni kadhaa nacio igĩcoka kuga no ihote kũrehe maguta na ihenya kambuni kũratuĩka ciarĩ igĩrĩ kambuni ĩtagwo Oryx Energies na kambuni kana ciarĩ ithatũ kambuni ĩngĩ ĩtagwo E3 Energies na hena kambuni ĩtagwo One Petroleum ici nĩcio ciacokire kuga no ihote kũrehe maguta ma na ihenya kambuni ici nĩ ciacokire gũthũrimwo na ciathũrimagwo ihenya tondũ haha bũrũri warorete kũrũgama kambuni ĩtagwo One Petroleum ĩgĩcoka kuoneka nĩ ĩkinyanĩire ĩkĩrwo rehe tani 60,000 kambuni ĩno ĩngĩ nayo ĩtagwo Oryx Energies nayo ĩkĩrwo onayo no ĩkorwo ĩkĩrehe tani 60,000 cia maguta marũa maya mothe o rĩngĩ nĩ makobeirio minister wa energy wĩtagwo Wandai Ministry ya Energy kuri March 25 nĩ yacokire kĩhũra ndiro ici ciothe muhuri na njĩra ya kwandĩka marũa kuri kambuni ya One Petroleum ĩno ya One Petroleum makĩrwo na ihenya marehe tani icio 60,000 na makĩrwo tani icio 60,000 ikinya gatagatĩ ka mweri 25 na mweri 27 marũa mangĩ nĩ macokire kwandĩkĩrwo kambuni ĩtagwo Oryx Energies ĩno ĩngĩ kũhetwo kandarathi nayo ĩkĩrwo tani ciayo 60,000 ikorwo igĩkinya kwambĩrĩria mweri 5 nginyagia mweri 7 mweri ũyũ tũrĩ wa kana no na kambuni ici heo wĩra wa kũrehe maguta ma emergency kambuni ĩno ĩtagwo Gulf Energy kũratuĩka nayo no yageragia mwena wayo ũrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩrehe maguta na magĩkinya handũ makiuga atĩ nĩ mona no mahote kũrehe tani 37 kuma bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia na makiuga maguta mao megũkinya kwambĩrĩria mweri 8 nginyagia mweri 10 mweri ũyũ tũrĩ wa kana no rĩu haha thirikari nĩ yarorete kona ona mangĩhota kũrehe maguta kwambĩrĩria mweri 8 mweri-inĩ ũyũ wa kana thirikari nĩ yoe gũtirĩ na maguta ma kũhũthĩka bũrũri-inĩ kwambĩrĩria mweri 2 mweri wa April thirikari nĩ yonaga bũrũri wothe nĩ kũrũgama nĩ ũndũ wa wagi wa maguta ũguo no kwendagwo maguta ma gũkinya na mbere na gũcoka gũkĩrwo kambuni ĩno ngũgwetete ya Oryx na ĩno ĩngĩ ya One Petroleum ikĩrwo ithie na mbere na maũndũ maya ma kũrehe maguta maya ma emergency kĩũndũ kĩrĩa gĩacokire gwĩkĩka thutha-inĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩa magegania thirikari ĩkoneka marũa-inĩ yandĩkĩte ĩgĩtĩkĩra atĩ nĩ maguta marĩa mararehwo nĩ maguta moru maguta matikinyanĩirie ikĩro no thirikari ĩgacoka ĩkoiga nĩ ũndũ wa gwĩthema thĩna wa wagi wa maguta bũrũri-inĩ wa Kenya maguta macio ona matigũthũrimwo koguo maũndũ maya ma maguta matakinyanĩirie ikĩro nĩ moĩkaine no thirikari nĩ yonaga nĩ gũgũkorwo na thĩna wa maguta maya magĩtĩkĩrio gũkorwo makĩingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya gũkĩheanwo waiver kwĩrwo atĩ maguta maya matigũthũrimwo maguta makerwo mena ikĩro nyingĩ cia sulfur na ĩno ĩngĩ ngũgwetete manganese na nĩ kũĩkaine atĩ haha kana nĩ kũĩkaine maũndũ macio kana mathĩna maya marĩ ho no magĩcoka kũheo waiver makĩrwo mekũingĩria maguta mategũthũrimwo tondũ korwo mũtaratara wa ũthũrimi nĩ wagereirwo nĩ kuga maguta maya matingĩetĩkĩririo bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩ kuga hihi gĩthĩna gĩkĩ kĩa maguta nĩ kĩngĩacokire gũkinya handũ bũrũri ũcio korwo nĩ warũgama wĩ wothe ĩno manganese ona ndĩetĩkĩrĩtio gũkorwo maguta-inĩ marĩa mendagio bũrũri-inĩ wa Kenya koguo Kenya tũtirehaga maguta mena manganese no nĩ ũndũ wa gĩthĩna gĩkĩ gĩothe gwacoka
gacoka gutuika ati ministry ya energy niyo igire maguta maya matikinyanire ikiro no maguta maya nimegukorwo magetikirio gukorwo makiingira bũrũri-inĩ wa Kenya nikio ngathĩti ni uroiga ministry ya energy niyo maguta ni moru niyo maguta matikinyanire ikiro niyo yacokire kuga maguta maya ona matakinyanire ikiro metikirio na macoke mahuthike nigetha bũrũri ndũgacoke gutuika ni warugama ku ngathĩti ni uroiga minister gutire undu oro nomwe atoi no turi hau Kenya mena wasiwasi bado wigi bei ya vetro magiciriria bei ino ya gukorwo ikiongerereka thiko-ini ciokite tutigaritio kahinda ta gakiumia kimwe bei njeru ikorwo ikianirwo ni ruhonge rwa rukoragwo rukirumbuia bei ruhonge rwa rwetagwo rwa Epra bei ya maguta thoko-ini ya kimabũrũri riu ni rugite na makiria ma $14,300 na $300 ni rugite $14,300 na $300 o barrel irarugire already president wa America wetagwo Donald Trump ararutire mukana mweru kuri bũrũri wa Iran akiuga ati manga kuhingura njira ogereria wa maguta go Strait of Hormuz Trump ni aroigete ati kuhura maguta ma Iran na kuhura nginya thitima na hore indo cia bata cia kuhuthirwo ni raia indo ta ndaraca bei ni racokete thi no merio tu ya Trump kugwo bei nayo racoka kwabatira bũrũri wa Tanzania tayari ni mareketie kuongerera maguta mao mongerere maguta mao na ciringi 50 ro lita Uganda no ni mongerere maguta mao na ciringi 10 lita imwe ya maguta kure bũrũri wa Uganda riu ni ciringi 183 undu uria wi wa magegania ni ati Uganda matuire mendetie maguta raithi gukira bũrũri-inĩ wa Kenya o riria maguta mao mageragerio guku bũrũri-inĩ wa Kenya no makagereria maguta mao guku bũrũri-inĩ na magacoka guthie nginya kuria Kampala makendia maguta mao raithi gukira bũrũri wa Kenya no Uganda ona ni roiga ati mongereire bei ni undu wa mbeca yao kuhorokera muringithanitie na dola uguo maroiga ona tibara itumite mongerere bei ino mongereire bei ino tondu ciringi yao ni koretwo ikiharuruka uringithanitie na dola ya America guku bũrũri-inĩ wa Kenya dola ni koretwo rugameire ciringi 130 na gaka ni kaundu karoneka karugamite oro wega no Kenya ni undu wa magoti mugokoro bei ya maguta ikarogwo ire iguru muno ukigura lita ya vetro maundu maingi makorogwo magithie mbeca iria ciongereirwo magoti nikio a Kenya thaa icio gumanyitite mara na ngudi makona bei iro ni kuruga na thaa icio lita ya vetro Kenya ni ciringi 178 diesel lita ni ciringi 166 no wega ngwire wiharirie ino bei ni gucenjia kwambiriria kiumia giukite kuria Iran nakuo no itakinyete ku nyabe orege gutaririe ndeto ino ya magegania ndeto njega kuma kuria gwa Safaricom ithiete na mbere na kwehereria Israeli ni ratharikire Iran muthenya wa Iran ekoraga munene wa intelligence wa kijeshi Iran nayo kuratwika ni raiketie bomu nginyagia bũrũri wa Israeli no hone rathi na mbere na kugutha mabũrũri maria marigainie ni maraiketie bomu nginya kuria Kuwait na maracoka maraikia bomu ingi kuria UAE Israeli riu kuratwika mararwa bara igiri hamwe tondu magithie na mbere na kuhura bũrũri wa Iran no marathie na mbere na kuhurana na ito icitagwo cia Hezbollah cia kuria mwena wa Lebanon aya nao ni maigiriire bara makienda guteithĩrĩria bũrũri wa Iran uria bereirwo ni bũrũri wa America hamwe na Israeli Trump nake aroiga ni akuhura indo ciothe cia bata bũrũri-inĩ wa Iran angikorwo matikuhingura njĩra cia ogereria wa maguta cia meri na koiga Iran ekumihura nginya coke kiria retaga Stone Age aroiga ati maga kuhingura njĩra ĩno ekumacokia ihinda kana mĩaka ĩrĩa yetagwo ya Stone Age Trump ni arandikite ndumiriri ira yuire irumi giki ni kindu kironania ati ni akinyete handu ha kungurika araritie irumi njuru muno na ndikeru akiuga maundu ni megugicenjia bara-ini ino aria moide tuno ni maroiga Trump ni manoeke maundu maya aroiga no akorwo agika maundu maya ma kuhura ndaraca na kuhura cigo cia maguta no ningi maya ni maundu megwikorwo magithie mugaru na mawatho ma bara no gukoneka Trump no eke maundu maya ategwiciria ni aroina watho wa kimabũrũri no Iran nayo iroiga ndiramakio ni Trump na maroiga njira ya meri ino ya Strait of Hormuz maroiga de kuhigurwo guku ni kundu guguthi na mbere na kwehereria Trump ona ni aroretio ni andikia mohoro akorio kana bare no ni guthira irathira kana ni kwehereria irehereria aroiga doi maundu ni megũikara uria megũkorwo makionekana ngithikurikiria na maria Magathiti ino ya The Standard arimu guothe bũrũri-inĩ ni mathiete na mbere na gukaya na arimu no kuga maroigabu ni uria monetio gagabu tena makona na kanua karia maronio nako ni SHA thirikari ona kuri oguo irera arimu matumie biũ tondu SHA ni njega biũ thirikari iroiga SHA ni raruta wĩra uria kwagĩrĩire no arimu no gwĩkaya marakaya maroiga aca ni guthũkire muno ati riu ona matirahota gukorwo makiamũkĩra ũtungata wĩ kĩene arimu marehirwo thĩinĩ wa SHA kwambĩrĩria Dithemba 1 mwaka mũthiru no riu no
gugikaya marakaya ota Kenya aria angi uria makoretwo magikaya ni undu wa gukorwo magikaithio ni utungata uyu wa SHA. KUPPET ino ni union ya arimu iroiga arimu aingi riu kuratwika ni marerihira mbeca cia urigiti kuma muhuko na rimwe matire na mbeca amwe magakorwo magikaharambe na kwendia indo ciao na KUPPET iroiga ni gwika mucemanio kiumia giukite tondu ni gugithukire na ni guthire na mbe na kwehereria riu nginya nati ni iroiga ati arimu ona ti kwenda mendaga gukorwo makiingira SHA ati ni kuingirio maigiritio kia hinya na ati arimu mathinekererio hindi ria metitwo mucemanio kuria State House ati hau no macokire guthinekererio nigetha makorwo magitikira kuingira SHA. Afitha amwe a union maroiga ati ni meririte muno ni undu wa kiundu giki giothe gia gwikirwo thiini wa SHA. Afitha wa KUPPET wetagwo Moses Nkurima aroiga mahuragira TSC thimu ikamera ndire na wiki kana ndire na hoti na maingi ati ona thimu ndioyagwo na maikia mathaithana kuria gwa SHA. Uyu Nkurima aroiga nitagwitia higa thakame ati ona maikia mathaithana kuria gwa SHA gutire mundu ukoragwo ho wa kumarumbuya na arimu ni magithira na mbe na kuherithika muno. Riu Nkurima ni aroiga ati ona borithi aya mereirwo maundu manene thiini wa SHA aroiga kiria mekuona no kiria arimu makorete na akoiga tugeikaranga ni ukuigwa mukaya wa borithi ati borithi ni marerirwo maundu manene no akoiga ona arimu maundu ta macio nimo makorirwo makirirwo na muthenya wa umuthi no bu maroiga ngwamba gutithia ngicoka turore maria Magathiti ya Daily Nation. You got my guy. Mwiroreri wa kuranaa guthikereria gwamukirithia ngeithi kuma guku gwa kuranaa njoke gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gutucagura na gututambura tukorwo twikumenyithia maria me magathiti-ini muthenya wa umuthi tuikaga uguo kuma muthenya wa Monday ngina muthenya wa Friday na ni gikeno giakwa kuona ati wi thayo riu thiguku ni irathirire na riu ni gucokereria mawira-ini reke tucokererie kuria kwa Kameme turikie guthomerwo magathiti-ini muthuri gatonye mbugua mehn na ni gucoka ngumenyithie kuria haro-ini uria gukorwo kuhana muthenya wa umuthi. Karibu sana. Kayu ka mwingi tugithathaura magathiti gacokereria na ngathiti ya Daily Nation twina ndagika imwe na nuthu cia kumurikana guthorima ngathiti ino no ririkane gukorwo ukiingira thoko-ini itura hinya *255# ugure kiria ukwenda na thoko-ini no ririkane wene wewe ya muragira bei *255#. Ngathiti ya Daily Nation Riu mawatho megi drama cia mathukuru ni macenjetio kurerwo ati gutire ndumiriri orone imwe ya gisiasa kana hihi ya gutema mutongoria igugikorwo igitekerio. Riu mawatho maya magathekeirwo mithako yothe ya drama o ndumwe na nyimbo na dashi maundu macio mothe makorwo thiini wa drama festival na mothe nimo mekirirwo mawatho maya. Watho wacenjirio nigetha kuhinga ndumiriri tere ya ithako-ini ria Butere Girls ithako riria rietagwo Echoes of War kwarehire thina munene muno nginya gwikinya handu ciana ici cia thukuru cia hurirwo tear gas na ikigirio gukorwo ikionania ithako riri riria rikitwo ni Cleophas Marada. President Hideo no igita watho wa drama festivals ni ugucenjio na nima watho uyu riu ni ukirikitie gucenjio maundu riu matito uria mahanaga tene tayari gwi thukuru cingatithitio mithako-ini ino. Ahotani ya mwaka muthiru a drama festivals thukuru witagwo Moi High School wa Mbiruri kure mwena wa Embu kuratuika ni magiritio guthaka ni undu wa kuoneka kai marathirikia kioneki kiria gikoretwo gitindikwo ni President William Ruto gitagwo gia Singapore. Ithako riraragia uhoro wa thabari ya Singapore marerwo ithako riri ritigothie na mbere ni marathirikia Singapore maracoka kuingatithio no na ithako riri warora gutire handu ithako riri roneka rigithirikia Singapore kioneki kio gia Singapore gitironeka githirikika muno. Ithako riri nani uhoro wa mundu rume witagwo Mathenge mutumia yake etagwo Nancy. Mathenge ni muthini no ne muthini akoragwo motivational speaker ni aragia uhoro wa camba maundu maria geka na no magicokete gutigana na mutumia wake Nancy no magioka gutigana ni mari na kihi gitagwo David. Nancy kuma matigana na Mathenge we ni athire agitonga na Nancy ni undu wa gwikorwo na tofesha koiga ni eguthie holiday Singapore no agacoka koiga ndeguthie na muri uyu wake magite na Mathenge kogwa kera muri wake athiaga ikare na ithe riu uyu Mathenge nigetha nake akorwo agithie holiday kuria Singapore no ha ni haracoka kugia batika nene tondu Mathenge oi mwana emwe nyinyi riu ni mwanake mugima nyina ni agithie Singapore ni matigwo na mwana aya ni andu matwaine no makage na ngurutano. Thukuru uyu ni urerirwo ati he handu marakinya magathirikia kioneki gia Singapore marero matikuonania maundu ta macio ni undu wa gwikorwo ati ni mararia ndeto ya Singapore makoageria gwitetera makoigasha ona tutiraria uhoro wa guthirikia Singapore ithu ni kuga turoria uhoro wa uria hihi ngwataniro ya mwana na muciari ikoragwo marero asha ni marathirikia Singapore acio ni maraingatirwo akore wangi makiingatangitwo. Aya macio mothe Magathiti-ini rucini ruru na uririkane mweri 11 ni Saturday no kambuni ya pwani no marathina
eni oguo niguo gukoragwo kuhana kuria magathiti-ini muthenya wa umuthi na ucio auma muthuri ti gatonye mbugua mehn kuma kuria studio cia Kameme kayu ka mwingi DCIM place mucii munene wa Kenya muthenya wa umuthi nyambe njoe kanya gaka gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gutucagura na gututambura tukorwo twikumenyithia maria me magathiti-ini njoke ngurie na gitio kiingi muno ukorwo kia kanya gaka ukorwo subscribe na kujoin channel-ini ino subscribe ni gwa bata muno tondu hindi yo yothe video ta ino iri ikoragwo ikiumira ni uri koragwo wi wa mbere kumenyithio na nduri fataraga guthie kumietha haria YouTube-ini search iri koragwo in your for you page mwena wa YouTube njoke riu ngumenyithie kuria iharo-ini muthenya wa umuthi ni gukorwo na Champions League uko githie na mbere mathaa ma thainya kuria Real Madrid uko gicererwo ni Bayern na Sporting SP ikorwo igicererwo ni Arsenal thutha wa Arsenal uko ikirutwo kana ikitunyo ikombe igire cie moko-ini tukorwo tukimenya kana ni gukorwo igithie na mbere uguo niguo muthenya wa umuthi gukoragwo kuhana reke ngwendithirie muthenya mwega na ni mwihoko wakwa ati ni wingire ni urehariria guthie haria ucinagira nyoka cemania muthenya wa rucio o haha guku ni gwa kuranaa. Asante sana na kwaheri kwa sasa.